Bible says, the book of Psalms 21 verse number 31. Hau niho tũkwambĩrĩria rũgendo rwitũ. Psalms 21 verse number 31. Hau niho ngwenda kũrĩ foundation nĩgetha njoke njĩre kiugo kĩa Ngai. I remember on Sunday Pastor Joshua Simon yatũtungatire na njĩra ya magegania mũno. And I'm happy for him. I'm happy for the divine ministry ĩrĩa Ngai amũhete. And I believe even today Roho wa Ngai no egũtũcerera na njĩra nene mũno. Usiogope, usiogope. If you are there, I'm waiting for you. Psalms 21:31. I won't repeat it for you. Eh? Haijafika. Psalms 21:31. Haijafika. No. Nini haijafika? Ikinyete 13. No, Psalms what? Wajira 21 verse 31. Yeah, ikinyete kimwisho. 13. 13. Sorry, read that verse 13. Sorry. 30. Psalm 21:13. Okay. Psalms 21 verse 13. No gĩtũgĩre Jehova ũrĩ ona hinya ũcio waku. Ũrĩ ona hinya. Ũrĩ ona hinya ũcio waku. Na ithuĩ tũgĩkumagie ũhoti waku na rwĩmbo. No waririe ciugo icio. Nĩ Daudi. No gĩtũgĩre Jehova. Why did he have to say so? Andũ aingĩ matirĩ mamenya Daudi arĩ mũini. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone most of the times kũndũ kũingĩ tũthiaga kana makanitha maingĩ twanaciriki namo hĩndĩ ĩrĩa kũrarutwo magongona nĩ ũiguaga kwerwo kwĩna thaburi ya gũcokerithia. Thaburi ya gũcokerithia ĩkagwo atĩa? Ĩgĩcokeria Jehova ngatho tondũ nĩ mwega. Rĩu taina hau tarĩ thaburi ya gũcokerithia. No gĩtũgĩre Jehova ũrĩ ona hinya ũcio waku. Nĩ kũgamba ũragamba. Kũu nĩ kũgamba. Nĩ kũmĩina ũngĩramĩina. Mĩine thaburi ĩyo. Okay. Agĩa na thĩna. Ibuku rĩrĩ rĩa Psalms kuma kĩambĩrĩria nginya mũico rĩtiarĩ maandĩko. It was a song. No gĩtũgĩre Jehova hau gweta hau. Ũrĩ ona hinya ũcio waku. Na ithuĩ tũgĩkumagie ũhoti waku na rwĩmbo. Na ithuĩ tũgĩkumagie ũhoti waku na rwĩmbo. That is my starting point. Now combine the same with Psalms, 1 Samuel 32 and 240. 1 Samuel chapter 17, 32 to 40. 32 40. Ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 mweri wa 32. Rĩu tũmenye kĩrĩa gĩatũmaga Daudi arie maũndũ maya. Kĩrĩa gĩatũmaga. I wish we have time to read all these verses, but we don't have time. Nĩkĩo ngwenda tũingĩre hau na harua. Samueli wa mbere 17 twanjie 32. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ. Ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩ ĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ ĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ niĩ ndungata yaku. Nĩ niĩ ndungata yaku. Ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Ta thikĩrĩria haha andũ a Ngai. Tũgũthiĩ kahora haha nĩgetha tũrĩkie gũthoma tũ flow. Nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa mbara. Na ndĩratangatha o mbara. I'm talking about war and the victory of the same. Daudi ayo oyo oinĩte thaburi ĩno yothe na nĩtũgũcoka ho rĩngĩ tũrore nginya thimo. Arera mũthamaki ũgwĩtwo Saul, mũndũ ona ũndakaringĩke ngoro-inĩ yake nĩ ũndũ nĩ niĩ ngũthiĩ kũrũa na Mũfilisti ũcio. waciarirwo ũrenda kora mũgĩtarĩrio hanu pastor Mũrĩithi na igongona na gũkũrwo na kĩ. The day you are born, the day you were born, that minute the war was declared. Kuma rĩrĩa waciarirwo ona ngũcoke thutha hanini, rĩrĩa Ngai mahĩtanire na Adamu na Hawa, he mĩario aririe, na mĩario ndĩarĩ mĩario mĩega, yarĩ ya mũthuri mũrakaru, ona ndaconsiderire ti wega kwarĩ caitani eho. Mũndũ mũrakaru nĩ aragia. He maũndũ Ngai angĩaririe caitani ĩtekũigua, angĩamwĩrire amba ũthiĩ mũthuri nĩ ngũgwĩta, no rĩu aririe eho tondũ mũrakaru arorire caitani akĩmwĩra nĩ ũndũ, sorry, ambĩrĩrie na mũthuri tondũ nĩ wĩtĩkĩrire kũhenio nĩ mũtumia, rĩu ũgũtũra ũrĩaga na thithino nginya rĩrĩa mwĩrĩ waku ũgacoka tĩri-inĩ, amu we wĩ tĩri na wĩ rũkũngũ. Ũcio nĩ mũndũrũme, na nĩkĩo mũndũrũme ndangĩ an ategũthithina. Ona rĩu mũngĩrora nĩ ndanjia gũthithina. Agĩcoka he mũtumia akĩmwĩra tondũ nĩ wĩtĩkĩrire kũhenio nĩ caitani, rĩu rĩ ũgũtũra ũrũmĩrĩire mũndũrũme nĩgetha akũhingagĩrie merirĩria maku, na nĩkĩo mũtũrũmagĩrĩra. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ wa maragwa no ahikĩte karau kilomita, very many kilometers, nĩ kĩrumi kĩa nga atĩ ũgũtũra ũrũmĩrĩire mũrũmagĩrĩra andũ arĩkũ aya nĩgetha mamũhingĩrie merirĩria manyu. Harĩa harĩ horu nĩ ha caitani, tondũ erire caitani thikĩrĩria, nĩ ndekĩra ũthũ gatagatĩ gaku na mbegũ ya mũtumia. Ũguo caitani akĩnyita na mbegũ ya mũtumia nĩ wega kũringa mũtwe ĩkũnine ĩkwagithie kĩene, nawe ũngĩkahota ũgatũra ũmũrũmaga ndira, ũmũnyitaga ndira. Ũguo nĩ kuga obstruction to destiny. Shaitani akĩmenya okay, thĩinĩ wa thĩ yothe thũ yakwa nĩ kĩndũ gĩothe gĩkauma thĩinĩ wa mũtumia, akĩndikĩrĩa mbara kuma rĩrĩa mũtumia ohanda ũguo. Devil declares war. Tondũ this might be the seed of a woman ĩrĩa ĩgoka kũnyumania, ĩrĩa ĩkanina poverty kwao. Ũyũ ũkuĩtwo nĩ nda no korwo nĩwe ũgatha bũrũri ũyũ, ũyũ ũkuĩtwo nda ĩno no korwo atuĩka mũnabii wa thĩ yothe, ũyũ ahota gwatũma andũ mahonoke. Nĩkĩo kwĩ roho wa miscarriage, nĩkĩo atumia maumaga nda. Ngoma ndangĩtĩkĩria gaciarwo agoke na destiny, nĩoĩ nĩ athira. Ira ndĩrerirwo nĩ manicaimo ko Ngai nĩetĩkĩragia andũ arĩa mathiĩ na kũu gũcoka, ngoma ndangĩkoragwo gũkũ thĩ. Kwa andũ arĩa makua mathiĩ Ngai nĩetĩkĩragia moke kuga ũrĩa kũhana na ũrĩa kwa ngoma kũhana. Ngoma ndangĩgetĩkĩria moke, ngoma angĩkorwo kũrĩa matu-inĩ, angĩikaraga itu-inĩ etereire kuona mũndũ ũracoka, kaguthũkĩra agaita, ũgakuĩrwo hau ningĩ ũkawathiĩ. Ndangĩkareka andũ makinye gũkũ. Rĩrĩa ũrona divorce, mũthuri na mũtumia matigana, ĩkoragwo ĩna ndaugire ũguo hĩndĩ ĩngĩ, wĩ muoroto wa ngoma wa gũtũma mwana ũcio atuĩke devastated na kana kinyĩra destiny. Ĩkoragwo ĩ distortion, premature death, ikuũ thĩinĩ wa family cia aciari, nĩ kũgeria gũtũma mwana wĩna destiny ndakanakinyĩrĩre, tondũ nĩ aiguie kaba Ngai atangĩarekire aigue thũ yake nũ. Koguo rĩrĩa waciarwo wakinya gũkũ thĩ, mbara yambagia nawe ndũkanatuĩke anything. And let me tell you, nĩ tũrĩ andũ tũtũranagia nao thĩinĩ wa mbara iria tũrũaga, they pretend to be part of us but they are not. No mũthĩ nĩo ngwendaga gũkũhunjĩria ũhoro wao. Ndakũhunjĩria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Saul. Thũ ya mbere ya Daudi ndĩarĩ Goliathu, tondũ ona Goliathu ndarĩ ũndũ ekĩte Daudi, ndarĩ ũndũ amwĩkĩte particularly. Atũmĩtwo agatwarĩre aria nyina irio, akuĩte irio agĩkora kĩmũndũ kĩranĩrĩra, akĩũria ũyũ nũ, akĩrwo etagwo Goliathu na nĩ mũndũ mũũru mũno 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 mũno, oragaga andũ kũũraga ũyũ, ũyũ ndarĩ itherũ, nĩ mũndũ mũnene na mũũru. The best thing nĩ kũmwĩgita mũno na ndũkagerie gũtonya tonya na hau, no agwĩke ũru. Daudi akĩrora ũguo akĩririkana na ũrĩa anehoka Ngai, ũyũ auga nĩ ngũgũtũgĩria nĩ ũndũ wa ũnene ũcio waku. Akĩririkana rejection ya rejection ĩrĩa rejectetwo nĩ ithe, akĩririkana matukũ ma gũtũũra gĩthaka, akĩririkana mbara yake na nduba na mĩrũthi, akiuga mũndũ ũrĩa ũngĩũraga mũndũ ũyũ angĩka atĩa. Can you imagine anjirie kũbargain, anjirie kũbargain marĩhi already nĩ arĩkia, ona ndarenda gũtarĩria atĩ ũrĩa ekaga, ũrĩa ũramũtaragĩria ũrĩa ekaga, niĩ ndirĩ na thĩna na ũguo, mũndũ ũngĩmũraga ararĩhwo atĩa? Ndĩrenda Ngai amũteithie kũingĩra that level of faith, that level of faith. But we live with people andũ makoraga ũguo na makamenya how strong you are, makamenya destiny ĩrĩa ũngĩtuĩka, makamenya kĩrĩa kuma kanitha-inĩ thĩiniĩ nginya matũũra-inĩ nginya mĩciĩ gwitũ tũtũranagia na andũ matũĩ, but they pretend they don't know, and what they want is to finish what they know. Ũma nĩ moĩ twĩkĩ, na nĩ kũrĩ andũ makoragwo moĩ atĩ we ndũrabatara gũteithio, ũrabatara gũtegũrĩrwo kahiga ũguo ũgaragare. Njoke o rĩngĩ he my friend man Saimo, arĩ na gakari karĩ na ũrimũ mũno, kageretie kũrurumio gakarega, agakagũrĩra betiri nginya ya itinga gakarega, gakarega, gakageria kũukĩrwo betiri ta inya gakarega. Mũthuri ũmwe akĩmera atĩrĩrĩ, ngari ĩno rĩ mũtimĩige o hau ĩrĩ karĩma-inĩ rĩ, ndĩetherwo andũ ĩtindĩkwo. Magĩta anake, ĩgĩkĩrwo nginya namba igĩrĩ, ĩgĩtindĩkwo yarekio kĩra ciĩkĩruruma. Thĩna wa ngari ĩyo yabataraga o gũi tũkĩrĩ na andũ haha monekaga ta mena thĩna na matirĩ thĩna, abataraga o andũ mamwĩke ũguo boom, na nĩ athiĩ na nĩ moĩ ũguo. But they cannot do that. All they can do is to put efforts to finish. Ndorwana kĩndũ kĩruto ararĩtie ngari borithi atĩ nĩkuo kwega, rũcinĩ ũgakora ndĩrĩ nginya starter, kaba ũngĩramĩra arĩtie bara. Ndĩraria ũhoro wa mbara, na no nginya wĩtĩkĩre rĩu kwambĩrĩria kũ wage war of faith. Daudi arauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩũraga mũndũ ũyũ angĩneo kĩ? Ta imagine mũthamaki mũgima piũ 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 wehĩtĩte, nehĩtĩte na hau kabere, tondũ wa mbere arĩ mũmbara Saul, nĩoĩ mbara ciothe nĩarũĩte nyingĩ, akiugĩte ũrĩa koraga ũyũ ngamũgaĩra kĩ ũthamaki wakwa na ndĩmũne mwarĩ wakwa ahikie hatarĩ rũracio free. Daudi agĩthikĩrĩria kiuga hena kingdom na hena mama wa free, gũtirĩ rũracio, gũtirĩ ngurario, gũtirĩ kĩ, ũhoro nĩ mũthiru. Akiuga basi ĩrai Saũlũ niĩ ndĩ sawa, ĩno mbara nĩ ndĩrarũa. Haha nĩho rĩu monanĩra, tondũ kĩndũ kĩa mbere ingĩra gwa Saũlũ nyũmba, the first thing nĩ Saũlũ kũrora mũrũi, mũrũi ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũrũa, amũrora akĩamba akĩmũnyarara. Let me tell you today, we don't look like the people, but we are the people. Andũ no mone tũtahana biũ na makũrie nowe. Andũ aitũ watiga kũmaka nĩ andũ arĩa makũnyararagĩra ũthiũ-inĩ ũguo, tondũ nĩ ũgatuĩka kĩrĩa Ngai akũmbire ũgatuĩka. Ndathire ndagurĩtie hĩndĩ ĩmwe, thumbũrĩtwo nĩ ngari yarĩ yakwa na Ngai arondeithia ndikanacoke magerio-inĩ mau rĩngĩ. Ĩkangiĩra ngirogoni ĩkarema, ngerĩrwo makanika haha baba ndogo ĩkarema, ngĩrĩrwo ndagurĩti. Twathire na Pastor Gitahi kuma Nairobi nginya ndagurĩti, twathire na mathaa matandatũ, tondũ ngari ĩyo ũrĩa yathiaga ũguo na twĩ ngari-inĩ ithuĩ twahĩtũka nĩ andũ me magũrũ na magatũgeithia mũrĩega nĩ mwahorera, na ithuĩ twĩ ngari-inĩ. Ũkona mũndũ ũcio aireria nginya mũtumia wĩna kĩondo wa matunda mũtanunua agatũhĩtũka akaireria, na nĩ ithuĩ twĩ ngari. Rĩu twakinya harĩa nderĩirwo, ngĩthiĩ ngĩkiuga ngĩrwo ngari yakwa ũrĩa ĩhana ĩhana, ngĩigua mauga atĩrĩrĩ, ita kawaya, hii ni mambo ya kawaya. Ndeciraga mũthuri ũrĩa ũroka nĩ gĩthuri kĩnene gĩkũrũ gĩkũrĩire wĩra-inĩ, hokire kamũndũ kahana kahĩĩ kamwana ũguo gakĩrĩ yake gwake, agĩũka aikara ngari-inĩ ũguo ĩnyitĩrĩire haha mbere, ngĩra Gĩtahi ĩno ciehere hau. Teke mũkũrĩ kamũra ni nini unaangalia, tũkĩrwo ũcio nĩwe bundi. Ngĩrigwo Ngai, imagine etirie ona ndarĩ ũndũ ekire, niĩ ndaiguire ngarehe gatwero, akĩnengerwo thuba na hau ngĩona eka ũguo enoka ũguo, akĩra mũndũ warĩ thĩiniĩ ĩkĩra oni ruta, ĩkĩra rĩngĩ ruta, atĩ tiriko tiriko cabi ũguo gũtiriko gĩka ũguo gĩka ũguo gĩka ũguo, agĩthiĩ mbere akĩrurumia ngari akĩnjĩra reke njũke. Ũrĩa yacomokire hau ndionire tarĩ yo ngari ĩtathiaga na yanyua maguta, niĩ ndirĩ ndona ũguo. Kũrĩ andũ matahana tarĩ yo no nĩo mena solution. No gũkorwo ũhana ũguo andũ magĩkuona, no ndahoya ũmũthĩ Ngai arokũhe hitho. Proverbs 21:31, Ngai arokũhe hitho. The dynamics, the dynamics. Ndũranidi gũtunguha for you to be successful. Ndũranindi kũheja for you to move anything. Ndũranindi kũraiha to bring about the difference. Ũranindi just to know the dynamics. Nĩ Thimo 21 verse 31. Mbarathi mbarathi nĩtindĩkagĩrwo mũthĩ wa ita. Atĩ nĩĩkaga atĩa? Nĩtandĩkagĩrwo mũthĩ wa ita. Mbarathi nĩtandĩkagĩrwo mũthenya mũthĩ wa ita. Ĩndĩ ũrĩa ũngĩtũma kũhotanwo no Jehova. Tatigai. Mbarathi hĩndĩ ya ita nĩharagĩrio. Oh my God. No God. How ready the horse is. Ore kana Jehova nĩaneanĩte ũhotani harĩ we that day. Ah! Ngai arondeithia. Gũtirĩ makani ũrĩa mbarathi ĩkũharĩrĩirio. Kĩũria nĩ rĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, victory yuma yaku. I'm coming back there again. Akorwo gwĩ kĩndũ kĩruo na kĩũru, nĩ mũthenya ũkĩe na mũthenya ũcio hotani ndũrĩ moko-inĩ maku. However prepared you may be, hata kama mmefanya mazoezi siku ngapi, if the victory was not on your side that day, you will lose. But if you are a winner, you will win from bed. Akorwo ũhotani ũkũneanĩtwo kũrĩ we ũmũthĩ, ũhotanaga ũrĩ ũrĩrĩ. Rekei ndĩmũhunjĩrie andũ a Ngai. Daudi hau no ndĩroka ndĩramũcanĩra ũguo nĩgetha njoke njũke taarifa kamili. Hiyo ni mkutasari, nimegusa mikutasari tu yaliyomo. Daudi era Goliath atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ngũhota. Mũndũ ona ũmwe wanyu rĩu nĩ atige gũtinda akĩmaka nĩ ũhoro wa mũndũ ũcio, kana ngoro yake ĩringĩke. In another word, nĩ ta Daudi arenda kwĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, rikoro jeshi, ĩra jeshi ĩcoke. Ũhoro wa mũndũ ũcio nĩ mũthiru. Then kũgũthiĩ atĩa, Pastor Jane? Nake Saũlũ akĩra Daudi atĩrĩ. Nake Saũlũ akĩra Daudi atĩrĩrĩ, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Igua, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio nĩ ũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi. We ũrĩ o kĩmwana kĩnini. Nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi. Nawe atũrĩte mũndũ wa ita kuma e mwana. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ. Daudi akĩra Saũlũ atĩa? Niĩ ndungata yaku. Thikĩrĩria, we Saũlũ wĩna kaũndũ gakwa ũĩ ko wana no nini ũrĩa ũrona, no nĩ ngũkũhoya ngũhe rũgano rwakwa na mbara. Nĩ ngũkũhoya ngũhe rũgano rwakwa na mbara. Daudi nĩ amenyete hitho. Kamau maiki ũigire thĩ yake. Daudi nĩamenyete hitho, ti mbũtũ ya ita na mbarathi, ona kana mũtĩ wa mbara, hotani umaga kwĩ Ngai. Hĩndĩ ĩno aramwĩra we ndũngĩhota tondũ wĩ mũnini. Ĩno ndũngĩrũa tondũ wĩ mũnini. We Daudi arĩ hau Kamau arauga, I want you now to start thinking like David. Saũlũ arenda kũmuonithia ndũngĩmeki. Ona ũmũthĩ maũndũ marĩa ũrenda gwĩka, kwĩna masaũlũ me maica-inĩ maku. Kila akorwo ndũrĩ na Saũlũ in your life wa gũkuonithia gũtingĩhotekeka, then you are not doing anything. Ũkamenya nĩ ũramove rĩrĩa ũkamenya wĩna Saũlũ ũrakorwo ndũngĩhota. Nawe ikaraga wĩ ready kũmwĩra ti mbũtũ ya ita. Daudi nĩamenyete hitho, ti mbũtũ ya ita na mbarathi, ona kana mũtĩ wa mbara, hotani umaga kwĩ Ngai. Ti ũrĩa mbarathi ĩkũharĩrĩirio. Proverbs 21:31. Ti ũrĩa mbarathi ĩkũharĩrĩirio nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũhotani nĩ nĩngonetwo. Yes. Ũgũcaini ona ũtarĩ na nguo cia goro. Ũgũcaini njuĩrĩ ĩtarĩ thondeke. Ũgũcaini ũtarĩ na iratũ cia goro. Ũgũcaini ũtarĩ na maratathi. Angĩkorwo that day the victory was yours. Oh. Daudi nĩ amenyete andũ arĩa mateng'eraga na nĩndĩmwĩraga kaingĩ tondũ nĩnyendete mathako mangĩhotwo maugaga I was not in good form today kwanja maragia mahũmĩte tondũ nĩ mũtiga biũ na nĩwe tiganaga rĩrĩa rĩngĩ mũthenya ũcio ũkorwo akiuga I really did my access properly, nilikuwa nimejitayarisha, lakini leo it was not mine. It was not mine. Na nĩngenaga nĩ arĩa mahotaga andũ acio tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhota gwiji, kũhota gwiji. Ĩ mũndũ wa Kenya, mũirĩtu wa Kenya ahotete Dibaba, kũhota Dibaba. Hey, ona Dibaba tondũ na microphone andũ a media kiugaga I congratulate her, she was good, she did it well, it was tough, I did my best, but it was hers. Nĩ metĩkagĩra ũmũthĩ ti ũrĩa ndĩrekĩte mazoezi, ũhotani umire kwĩ Ngai, ũhotani ũthire mwena ũrĩa. Daudi nĩamenyete hitho ti mũtĩ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara ũhotani umaga kwĩ Ngai. Ndahoera kanitha ũyũ atumia othe na anake othe mũthenya ũcio ndũkanakie ũrĩa ũhotani ũgakorwo ũtarĩ na inyuĩ ndamwathĩrĩria a day of victory. No mũthenya wa kũhotwo ndũkanakie maica-inĩ manyu. Today I lost it. You can remember the Bible says Samson yetagwo nĩ Delila akĩrwo Sam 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 Afilisti nĩmokire agokĩra agatua nganga mũthenya ũngĩ ningĩ atorokĩrwo Samuel Sam Sam Afilisti nĩmokire agokĩra kauna ihingo mũthenya ũngĩ akohwo agokĩra ageka kaũndũ no rũcinĩ rũrĩa enjirwo agĩkorwo atarĩ njuĩrĩ Delila amwĩrire Samson Samson nĩ ũkorirwo. The Bible says agĩũkĩra atĩ aribaribia ũrĩa aribaribaga atĩ aume na njeke ũrĩa ekaga, but the victory was gone. Roho wa Ngai no athiĩte ũhotani ndwarĩ nake na ũhotani wanathiĩ mũthenya ũcio mũndũ eneanaga ũguo thũ yake ĩke ũrĩa ĩkwenda nake. Rĩu makĩrutaga ritho makamba makanyua thigara magacoka makũra rĩrĩ rĩngĩ makaruta roko magacoka mepos kwa raha zao. Ngai aroaga gũkamũrekereria one day moko-inĩ ma thũ. Nĩkĩo mũini ũmwe wa Kathero kĩugĩte ndũkanareke njonoke kana ngenererwo nĩ thũ Oyo nĩ thũ ciakwa ririkana matha maku wĩhaia Ngai wakwa nowe ndĩhokete Ngai wakwa nowe ndĩhokete Akũhatũra ĩ thũ ciakwa Menyithia njĩra ciaku Jehova wĩ Ngai wakwa. Thank you. Ndũkanareke njĩke atĩa njonoke kana ngenererwo ndutire kĩndũ kĩũru gũkũ thĩ ta Ngai kũreka one day thũ ciaku ikene tondũ itikenaga atĩ thũ ĩgĩgũthekerera ndĩthekaga ũrĩa ithuĩ tũthekaga. Ngai ĩthekaga nginya ĩgũthithanagie thĩ, ĩthekaga nginya ĩtagia andũ ũkai inyuĩ nginya ĩkerekondi gacerobi ĩgĩtheka gacerobi ĩkehũra tũcerobi ũguo ĩkenete ĩgĩikagia Facebook ĩkĩandĩkaga ũrĩa ũraconokire githĩ ndanetanĩte ũhiki ũka ahũragĩra nginya andũ atoĩ thimũ nginya akũhũrĩra mũra wrong number akora icoke korwo nĩ wrong number no kĩigua ũrĩa ngugaga nĩ sawa nĩ wrong number no reke ngwĩre. Ũguo nĩguo thũ ĩkenaga icoki no nginya ngwĩre nĩ mũirĩtu wĩtagwo Sikundegwa arenda yani Ngai arogũteithia ndũkanakenererwo nĩ thũ. Yes. We are getting somewhere. We are getting somewhere. Ngai arotũma mwĩrĩ ũcio waku, mwĩrĩ ũcio waku. Yes. Ngoma ndakanegocithie naguo. Yes. Ndũkanerorerwo gĩtanda-inĩ ũguo wĩ mahĩndĩ nĩgetha thũ itikanauge na nĩguo aretĩaga na hips. Yes. Na nĩguo aretĩaga na iceka. Mũthenya ũcio ũroaga gũgakĩa in your life. Mũthenya ũrĩa andũ maroraga mbica yaku ya tene na ya rĩu makorania nĩkĩ ekire nĩwe ũyũ. Receive your victory this month. Yes. Daudi nĩamenyete hitho Ti mũtĩ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara Ũhotani umaga kwĩ Ngai. Daudi athiĩ gũtuĩria ũhoro, Jehova mwĩrire ambata, ndirende itarĩ neana Afilisti moko-inĩ maku. Daudi nĩamenyete hitho, ti mbũtũ ya ita na mbarathi, ona kana mũtĩ wa mbara, ũhotani umaga kwĩ Ngai. Kwahende Ngai akiragia degree andũ a natharĩ marie, kwahende akiragia PhD andũ a standard 8 mathane, kwahende Ngai akiragia gĩthomo na ũgĩ andũ arĩa ahũthũ marute ũhoro. Biblia yugaga gwĩ kamũndũ karĩ gatũra kamwe gatarĩ gathomu na gatarĩ kĩndũ, karĩ o gathĩni no karĩ kogĩ, itũra rĩkĩrigicũrio nĩ mũthamaki warĩ na hinya arĩtunyane, kamũndũ kau gagĩthiĩ gakĩheana ũgĩ wako gakĩhonokia itũra, onakorwo gatiaririkanirwo ũgĩ wako nĩ wahonokirie itũra. Jehova aromũhe ũgĩ na ũmenyo. Oh yes. Hallelujah. Nĩgetha thũ ya mbere ĩrĩa mũkwamba gũtoria maica-inĩ manyu ĩtagwo Saul. Saul. Saul rĩrĩa arorire akiona how determined this boy is, egwĩka atĩa mũndũ wa Ngai? Niĩ ndungata yaku, niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia mbũri cia baba. Akĩanjia kũmũhe ũira wake, ndũire ndeithagia mbũri cia baba. It's okay, your excellency, we ũtũrĩte mbara nĩ mwaina na Goliathũ, we ũkĩrũĩra ita rĩa Sudani na kĩarĩ kũrĩa gwĩtagwo Croatia, nĩ mwacemanagia mbara-inĩ, niĩ ndiakĩrĩ kuo ndĩkĩrĩ o mwana as you have said, no ũrona niĩ ndĩona karũgano ingĩkwĩra. Rekei ndĩmwĩre experience iria ciothe mwanagerera thutha ũyũ mũtigacinyarare na mũtigacimene, cihũthagĩrei. Rĩrĩa andũ mathiĩ gũkũhũthia ndũrĩ na experience, mwĩre kwĩ hĩndĩ ndarĩ house girl Kĩnangobu na ndarutire wĩra mĩeri 8, kwĩ hĩndĩ ndakamaga Nyĩrĩ na nĩndakamire mwaka na nuthu, kuma hau nĩ ndatuĩka kĩnyũthi na ngenjana mĩaka 2, nĩ ndĩ ndarama andũ njuĩrĩ. Tũ experience tũu tũhana ũrimũ nĩtuo twahonokirie Daudi. Tũu nĩtuo tũ-intimidate-aga thũ. Teo ti ndokĩhitha ũru maũndũ maku atĩ wendaga tondũ wa gũcerithania na mamũndũ maya ma kwĩgana marĩa tũraragia ũhoro wao, andũ a maheni. Ĩndĩ akwĩrire airĩtu meho maingĩra mũkawa ũguo na thimũ kĩbeti kĩ hau agokarĩtie na gathũngũ ũguo, yeah, for real, as in today, oh my God, for real, you mean? But you have never disclosed it to me. Hope you have not told Winnie. Okay. Okay, thank you. Thank you. Okay. Okay, darling. Okay. Agaikara thĩ akera andũ, ũcio nĩ PS wa barabara. Ũcio nĩ PS wa barabara. Mũndũ ũcio arenda gũkũraga we. We wamenya thimũ ũhũrĩirwo nĩ mũndũ wĩ igũrũ mũno nĩ wa nduthi. No yoka kĩarĩge na thimũ ya PS wa barabara. Nĩ arauga falil nginya kainga maitho wiki na hatirĩ mũndũ wĩ thimũ-inĩ nĩ ngoma. Hatirĩ mũndũ angĩgakũrehera maũndũ mau na akwĩre ndĩtwo nĩ PS wa barabara, we nawe mwĩre ndarĩ house girl Kĩnangobu, nĩ ndarutaga wĩra wa kĩnyũthi Nyĩrĩ, ona nĩ ndaciarire hĩndĩ ndarĩ gĩthii, no ũmũthĩ ndĩ haha na ũhotani ũkauma kwa Ngai. Daudi nĩamenyete hitho, ti mbũtũ ya ita na mbarathi, ona kana mũtĩ wa mbara, ũhotani umaga kwĩ Ngai. Athuri, rĩrĩa mwaikara thĩ ũguo na andũ arĩa egani akĩoithagia thimũ ũguo, kwanja nĩ thimũ ya mũndũ wahĩtia hũra hake, ndaramenya biũ akamĩrora ũguo yakamba kĩrĩ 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 kĩguaga Ngai ine Matiang'i rĩu nĩkĩ arendani kenjaria na mwetsi mwanyu Matiang'i ma kauma na hau ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩ thirĩ aretio mũgakirakira mwĩ metha-inĩ karĩra rĩngĩ kĩrĩ kĩrĩ Ngai maraga thimũ inya mũthenya nĩkĩ CJ mbona CJ hello hello your excellency mheshimiwa hello hello just a minute mũkirakirĩte hau ũguo athuri tondũ nĩguo mwĩkanaga irabu-inĩ na kũrĩa mũikaraga thĩ gĩcũkũ ikairio thĩ na mũndũ kaigua yarĩra aiguaga Ngai ũyũ Uhuru DJ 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 mheshimiwa mheshimiwa horia nyamũ ĩyo hello your excellency hatirĩ nĩ mũkororia amũhũrĩra kũmũria kĩbiriti kĩha tirĩ Uhuru ũhũrĩte ikara thĩ hau wĩra mũndũ ũcio ndarĩithagia Nyĩrĩ, ndahũraga mahiga kamae, ndarĩ makanga ma Kĩnangobu, no mũthĩ nĩ niĩ ũyũ, no ũhotani umaga kwa Ngai. Don't be Yes. Daudi nĩamenyete hitho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai. Tũtũraga na Saũlũ na Saũlũ ndagũkuonia andũ rĩmo. Hey, we wana Goliath nani na ithuĩ andũ a mbara. We ũrĩ kĩmwana nĩo acio gũgũtica. They will intimidate you by all means. By all means. Masauro in your life. Sauro in your life. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Sauro haha. Januari atumia aingĩ nĩmagate athuri ao. Januari. Nĩ makamate nĩkĩ? Nĩ mũtumia agĩcũke acemanĩtie na Petiko na mendi mbara haha ũguo akamwĩra Ngai nĩkĩ waira ũguo? Mbona umekuwa umechunuka, ngozi yako imechunuka ni nini? Kutaka mutana thikudu thikuku. You know, oh sorry my husband. Hi darling, reke nĩngũgwĩta. Ona andũ acio maigaga kabeti hana kĩara gĩkĩ tarĩ kĩo kĩretha balance ya ndege. Gĩkĩ. Menyerera mũno andũ acio. They are in a mission to destroy you. Na thimũ ĩ gũkũ. Ũkĩigua mwĩra niĩ ona ũmũthĩ ndingĩahota gũka Deborah's nĩ mĩnoga tondũ by the way we left Kenya on 19th. My husband nĩendete Uganda. My husband nĩendete Kampala mũno. So my nĩanjĩrĩte nĩ kũni treat. Koguo twatonyire Kampala thikũ igĩrĩ tu ũguo nĩ mũĩ my friend is close friend ya Diamond. Tũgĩtwo Zanzibar Diamond nĩathĩnjĩte. By the way gũkinya kũu nĩtũcianine thikũ igĩrĩ. Brother yake ũrĩa mũnini akoragwo Denmark, akoragwo Durban, South Africa. Then we flew hau nĩho tuoire flight through so tũgĩikara 3-4 days kũu iciarĩro twarĩ Rustenburg tũcoke tũgĩtonya Botswana like for 3 days. By the way nĩtigana mũthuri wakwa gwĩtwo wĩra-inĩ thaa ici ũguo tũngĩrĩ Oklahoma Ghana. Oklahoma ĩ America ndĩrĩ Ghana ona ndiramenya ũrĩa arauga. Oklahoma is in America. Rĩu twacoka. By the way nĩkĩo ũrona hana ũguo ndarigwo nĩkĩ waira ũguo we wamenya morarĩ maragwa kana kaimbaga moko nĩ maheu nĩ gũtuĩra na mũtumia wa your friend na maceraga na mũrũme guo we atwarĩtwo mabũrũri mana ũkona mũthuri waku tarĩ kĩonereria kĩa ng'aragu. Ũroraga mũthuri waku nginya etoro ũkamwĩka ũrigwo nĩkĩ atangĩhana gĩcũkĩ we ndũngĩhana Petiko. Na hĩndĩ ĩyo ũcio ũrauga kũrĩa guothe mararĩ ũira wa mararĩ kwa mwarĩ wa nyina Ndũndũri ona matirarĩ na mũrũme arĩ ndĩti kando Nyĩrĩ. Nĩ mũndũ wĩna ngoma gũtirĩ kũndũ ararĩ ona ndege amĩonete na twana twake toĩ ndege ĩrĩa onete na maitho hakuhĩ nĩ toĩ ya twana twake. Nĩ Saũlũ arenda ũnyarare mũthuri ũkaroraga mũthuri waku ũkarigwo kaĩ no arĩ ngoma arũme arĩa angĩ maratwara kao nginya ũkuroha magana. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndwarĩtwo kaimbaga ngatuĩre niĩ nganeagwo nyina ũguo Dithemba nĩ tũrĩtigagwo na nyina mani ũkabanga kũra na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũrakwĩra maũndũ mau aroka nginya deliverance mũrũme acoke. The imaginations. Mũndũ arĩkia gũkwĩra kũrĩa guothe aratwarirwo ndithemba ĩno we mwĩre atĩrĩrĩ ti mbũtũ ya ita na mbarathi. Yes. Itũmaga mũciĩ ũtũre ti kũrĩa ũratwarirwo na ũtanatwarwo. No nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga ona to nginya ndwarwo Dithemba mweri wa ĩrĩ no ũtuĩke Christmas yakwa ona wetano no ũtuĩke thigũkũ ona wetandatũ no ũtuĩke thigũkũ ona wa mũgwanja no ũtuĩke thigũkũ. Ndirĩ hingo itangĩkenera ũhotani rĩrĩa netwo nĩ Ngai. Daudi nĩamenyete hitho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai. Rĩu nĩndamũhe ndiarakũndiru na Saul. Oka gũkwĩra ndũngĩhota nga wĩkĩ. Mũcokie thutha mwĩre ndarĩithagia mbũri cia baba. Na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũru ngamĩrũmĩrĩra ngamĩgũtha ngakaruta kanua kayo na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra ngamĩnyita nderu ciayo ngamĩgũtha ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩndoragire mũrũthi ona nduba cierĩ na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu onake egũtuĩka o ta imwe yacio kuona atĩ nĩanyararithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Reke ndengere hanini. Arenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wandutire Gĩkũyũ ngĩtuĩra ng'ombe, ũrĩa wandutire Ikinũ kũrĩa ndarĩithagia ngũrũwe, Ngai ũrĩa wandutire Gĩthũrai kũrĩa ndahingagĩrwo nyũmba, ona rĩu nowe ũgatũma njikare maica mũgũkũgwetaga atĩ ndigaikaraga. Ngai o ũcio. Amen. Na ndĩmwĩre inyuothe mũikaire haha ndĩmũcokerere rĩngĩ. Na nĩ ndanamwĩra rĩngĩ na mwanerwo nĩ ahunjia, gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ failure, inyuothe mwĩ haha gũtirĩ failure. Mbara ya mbere mwahotanire mũtoĩ ũrĩa mwĩtagwo. Mbara ya mbere mwahotanire mũtoĩ kana mwĩ female kana male. Mbara ya mbere wahotanire ũtarĩ na title. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mamu wanyu marĩ na baba wanyu magĩgũthondeka, biology yugaga hinya ũrĩa umaga thĩinĩ wa mũndũrũme nĩ matumbĩ makĩria ma mirioni 300 iria icomokaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme cikanyita ihenya inene mũno cigĩthiĩ gwetha itumbĩ thĩinĩ wa mamu wanyu igakuthũrana ta ũrĩa wonaga Olympic 100 meters boys on your marks set. Ũguo nĩguo indo icio icomokaga. Ũguo nĩguo mwacomokire na brother ciaku na sister ciaku na mwarĩ ma millions acio angĩ agathiĩ angĩ magakua angĩ magategana angĩ magĩkinyangana. We Ngai agĩgũteithia ũkĩmatigana kona. Me Gĩthũrai we warĩ Rũicambũ, me Rũicambũ ũrorete harĩa hetagwo bangainĩ, magĩthiĩ gũkinya atĩ bangainĩ we ona nĩ kĩheo ũraheo. Waumire gatagatĩ kaingĩ mũno mendaga na matiateng'eraga gũkumagaria. They wanted to defeat you. Matiateng'erete gũkumagaria, nĩwe mendaga gũcinda. Nĩ ũbatari mendaga ũhotani, no Ngai agĩtũma we ũhotane. Angĩkorwo nĩ wahotanire mbara ya mbere ũteyũĩ, ona mamu wanyu atakũĩ, ona thoguo atakũĩ, ona ĩno ũĩ, no ũkũhotana. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, nĩ watheru akĩmũragĩra makahonokia mĩoyo yao. Daudi nĩamenyete itho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara, hotani umaga kwĩ Ngai. Yakũmaka wainũka gĩcagi ũkore ũrĩa kwanyu kũhana, ũcoka ũkore mũirĩtu mwathomaga nake nĩakĩire nyina. Don't feel intimidated. Ũngĩkĩinũka ũkore Nyambura mwathomaga nake nyũmba ĩrĩa akĩire nyina ndũngĩtĩkia, na nĩ neighbor, na mamu wanyu nake agagũtihia ngoro, nake ona ũrĩa airĩtu agima mekaga. Kana rĩngĩ nĩ mũndũ mwathomaga nake wakĩire ithe, wĩ hau ũkerwo mũrĩ ithi, no akĩona arũme arĩa mehakirwo arĩa mekaga ma nyina. Tiga kũmaka mũndũ wa Ngai, wagĩrĩirwo kwĩra mamu wanyu arakĩire nyina ti mami. Niĩ nani nĩ ndĩakĩra ma na marakire nyũmba ĩrĩa ĩ yao, itũ ti njake kwao. Aca, ĩyo njake kũu tiyo yaku, ĩyo nĩ yao. Yaku no. Don't give up. Don't. Yaku no gwaka, mwĩre yaku no gwa. Ĩno ĩ kũrĩ ũhotani umanaga na nohoya. Maandĩko maugaga Isaka athiũrũrũkaga mũgũnda-inĩ ũguo to nyina nĩ akuĩte, acerete harĩa mathikĩte nyina Sara, agĩthiũrũrũka ũguo na maithori na kũmũni gũcakaĩra nyina. Ũrĩa mũndũ acakayaga ũguo akĩroraga kaburi akĩwicaga mamu wao arathire nĩkĩ, agĩtira maitho akĩona ngamĩra ĩ hanene mũno ĩkuĩte Rebeka. E kaburi-inĩ ga Sara no nĩho oneire ngamĩra ĩgĩũka ĩkuĩte Rebeka. Gatagatĩ-inĩ ka maithori, gatagatĩ-inĩ ka mourning na regrets na wishes, nĩ ũrĩtira maitho wone Rebeka e ngamĩra igũrũ. Victory is coming. Biblia yugaga ona matiarĩrĩirie. Nake Rebeka rĩrĩa onire Isaka agĩcuka ngamĩra agĩteng'era, mahĩmbanĩria, maandĩko maugaga nake akĩmuoya akĩmũingĩria nyũmba ĩrĩa yarĩ ya nyina na akĩmũtua mũka. Kĩrĩa gĩothe gĩgoka gũtigakorwo negotiation, Ngai agakũnengera kĩrĩa gĩ gĩaku hatarĩ struggle. Thiĩ na mbere gũthoma. God bless you, sir. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ. Daudi akiuga atĩa? Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthũ kĩa mũrũthi. Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthũ kĩa mũrũthi. Ona kana ona kĩa nduba-rĩ. Ona kĩa nduba-rĩ. Nĩwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Nĩwe ũkũhonokia nginya guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Thiĩ na mbere, ndirĩ na bata na hau. Saulu agĩkĩra Daudi atĩrĩ. Ta rekei ndĩmwĩre, thutha wa kũigua faith na wĩmenyagĩre andũ arĩa mwaragia nao. Rita rĩa mbere riuma kũmũ discourage. Nĩ kwarema. Tondũ nĩ a declare mbara na nĩ atarĩria kĩrĩa gĩtoyo nĩ Saũlũ gĩake, nĩ amũmenyithia. Saũlũ amenya ũyũ ndangĩthũkio na mĩario anymore. Haha nĩho mũndũ athiagĩrwo ogo. Haha nĩho mũndũ ethagĩrwo mĩkora. Haha nĩho mũndũ oyagĩrwo ikinya rĩa kĩra, ikinya rĩngĩ rĩu. Haha nĩho mũndũ acetagwo na agakunyanĩrwo. Haha nĩho mũndũ aikagio social media nĩguo aninwo. Tondũ mĩario nĩ yarema. Akĩmenya rĩu ũrĩa ngwĩka, kĩrĩa kĩngĩnina mũndũ ũyũ rĩu nĩ kũmũnengera nguo ciakwa. Nĩ kũmũnengera nguo ciakwa. Ũngĩgaikara thĩ na mũndũ tiarĩ ndũmũhe idea arĩkia akũgarũre akũhe yake, nĩ wathira. No mwĩtĩkĩrirage yaku. Tũkwendaga maguta, tiga namo. Tiga. Tiga. Kwenda gũthondeka tũkeki, tiga. Reke nguonie. Nĩ wona roof, kũgĩra indo cia roof China. Ũrehage roof. Mũndũ ũcio nĩ aruta nguo ciaku rĩu. Anjia gũgwĩkĩra ciake. Kuhitha, you cannot hatch. Ndũngĩtũrĩkia itumbĩ ĩtarĩ rĩaku. Nyau ndĩngĩciara na mbũri. Species ciĩciaraga na ĩrĩa ihanaine. Thiĩ mbegũ cia ng'ombe ũciciarithanie na cia bunda. Gũtirĩ kana ta kau. Hakuna katoto kama ako. Ngui ĩngĩkorwo ĩkĩenda ndume, ngui cia mũndũrũme nĩ imenyaga nĩ ĩrenda ndume, ngui ya mũtumia. No ngui ndũrũme ĩngĩkorwo hau, ngui yende ndume ndĩngĩnũti. There is no communication. There is no signal. Tondũ harmony ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio nĩ ngui hĩndĩ ĩrĩa ĩrenda ndume. No ngui ĩngĩmenya, tondũ thĩinĩ wa iniũrũ rĩo haha thĩinĩ nĩ harĩ kanyamũ kombĩtwo nĩ Ngai ka hormone kahana half moon ũguo, getagwo olfactory epithelium. Kanyitaga hormone ĩtagwo pheromone thĩinĩ wa ngui. Na ngui ĩngĩenda ndume ĩ rũirũ ya mũtumia, ngui ya mũndũrũme ĩ keno nĩ iguaga. Na hau gatagatĩ he mbũri na ng'ombe na itingĩ solve problem ĩyo. He ndegwa na ndume na ndũrũme. Inyuĩ mũgarũragĩrwo kũ? Mũgaciarithio idea itauma cianyu. Na mbegũ yaku ĩrĩ o keno. Na ndakora ngui ya njamba ĩ keno na ya mũtumia ĩ gĩthurai. Gatagatĩ he ndegwa na ndũrũme na thenge. But they cannot solve ona itingĩmenya. Inyuĩ mũgarũragĩrwo kũ? Mwĩkaga maũndũ matarĩ manyu, mawĩtĩkio matarĩ manyu, idea itarĩ cianyu. You can never conceive. Na nĩkĩo mũtaga conceive because you don't have your ideas. Na ĩno nĩho mĩhang'o ya Saũlũ ya kũgeria kũhe mbũri mbegũ cia bunda, kũhe ngui mbegũ cia ndũrũme. Ũũ nĩguo Saũlũ areka. Ũka kairĩtu tũhunji. He's a very smart girl. Amen. Yenda wone Saũlũ. No, let me have it. Thank you, sir. Yenda wone Saũlũ arutĩte igoti rĩake agekĩra kairĩtu kau. Harũkia. Acoka mũno, nĩwona wathiĩ ũguo ndĩti, ma ndũrainũka ũtarĩ mũndũ. We, you look mwah, you look mwah. You are hot man. Oh man. I look, how hot man. No, you think it's a joke. Tadoma. Read the Bible. Verse 38. Atiriri. Can I tell you something? Can I tell you something, man of God? Ndĩmwĩre kaũndũ. Kaba Ngai atũmĩtwo cemanie na thũ, ũĩ nĩ thũ, gũkĩra mũrata thũ, ũrehitha ũthũ. I'm saying you better meet the enemy, ukutane na adui unajua ni adui, kuliko rafiki ambaye ni adui lakini hakuonyeshi. Ataku Atakufanya matendo ya huruma, wala sio huruma, ni kukumaliza, ni dhuluma. Atakupea nguo itakayoharibu sura ulikuwa nayo yako ya kiasili. Na atakupea nguo ya bei kali kuliko zake, lakini anajua imekuja kukuharibia image. This is what Saul is doing. Ndothomere muthuri uyu. Nake Saulu agĩkĩhumba Daudi nguo ciake. Rĩrĩa amenyire ndangĩhota Daudi, wetagwo ta kamamu Njoki. Rĩrĩa Njoki oneka, this girl is presentable. Borute. Ngai baba ndeithagia kũmenya rata. Si amebarikiwa huyu mtoto. Ako sawa, si smart. Ngoma akarora akona mũirĩtu ũyũ angĩikara ũguo ahota kũhika mbere ya Triza, ahota kũhika mbere ya Miriam, kũhika mbere ya Zaweria. The best thing nĩ tũmũchafue na maedi. My dear. Na nĩkĩo nona irĩtu itũ aya marahinga form 4 mekũri tũkũrũga thigũkũ mena mahu, angĩ me mocarĩ, angĩ marĩa hũre tũhiũ, angĩ me thata cia tene na tene, angĩ matarĩ uterus, angĩ matonyete kwa ngoma nĩ maendia. Saũlũ arora Daudi ũguo na kũringana na mũndũ ũcio aria nĩ ahotete mũrũthi na akoraga nduba atĩ na ndikĩrĩa ona Goliath noguo gwĩka. Kĩrĩa kĩngĩtũma rĩu kamwana gaka ndĩkaninithie ngũgekĩra nguo gatangĩhota nginya kũũra nĩgetha Goliath akanyite wega orage ahoreire. Ikwenda wana. So Njoki, oh you look good. Yeah. Wĩ mũthaka mũno. Kĩrĩa ũramiss no igoti. Kenguonie. Kĩrĩa ũralack, you're only lacking. Ũraga oh blazer, oh blazer to put on. Put on. Oh ma, good. Good. Rĩu ona ũngĩthiĩ kwa ngwaru. We aya kwa ona ũngĩinama ina. Tũrainũka ũtarĩ mũndũ we. We rĩu. Rĩu waumĩra. Tareke ndĩmwĩre mũirĩtu ũyũ ta cera cera mũnjĩre mũrona tarĩ kĩ kĩu. Ĩyo ti scarecrow. Scarecrow. Ti manyamũ marĩa mahandagwo mũgũnda ma kũingata thwariga. Ti mo maya. Ũũ nĩguo Saũlũ areka Daudi. Na andũ aingĩ ũrona mahana ũũ ona matiarĩ ahunjia. Kabuti ga Saũlũ aigĩrĩirwo agĩũkĩra ngoroko akĩigĩrĩra rĩtwa prophet ya Ngau, senior chief. Rĩu mareta nginya senior chief prophet, senior kĩ mena marĩtwa. Mũndũ arokĩra kĩroko akeita senior chief prophet mighty apostle. Niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ũmwe apostle, evangelist, prophet the same day, the same person. Nĩ magoti. Bata no ũkona thimũ ũkĩre kĩroko wĩ record. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, this is Prophetess Zaweria Wanjiru Ndongo, mighty God of heaven, of Jesus Holy Fire Fox, Foxes International, Hyenas Ministry. Nĩ kabuti. Nĩ igoti rĩene. Bata no wanjie kũrathĩra andũ kĩroko. Nguo ya kĩgera ene. Tamenya warĩ mũndũ mwega ko wakindĩririe kanitha. Mwega ko wakindĩririe kanitha. Kĩũndũ kĩu gĩtingĩario nĩ mũndũ ũtarĩ nakĩo thĩiniĩ. You cannot call yourself a prophet or prophetess or bishop or apostle or a reverend or ũtarĩ na ũndũ ũcio. You have it. Wĩhaguo kĩrĩa wahĩtirie nĩ kũrekereria mbere ya ũmachue. Ũkĩrekereria kabuti. Ũkĩriganĩrwo ũhotani umaga kwa ũgĩkĩrwo kabuti nĩ Saul. He distorted your image. He distorted your outlook. He distorted your ideology. Distorted your vision. Distorted your thinking. Distorted your plannings. You live in regret. Na hii maspidi mnaenda nayo. Mnataka kutajirika the same day, vijana vijana. Jana badala utulie hapo nikulee tu mwaka mwingine moja. Unataka kujiita prophetess, mighty man of God jane. Ucoka we mbica cia crusade ciakwa wĩkĩre ho atĩ yarĩ crusade yaku wĩharũkie. Na nĩwe nĩ kĩgenyo ũrĩa igĩrĩra andũ acio tiwe warĩ nao. Tiwe nĩ kĩgenyo wĩharũkia. Na andũ aingĩ twĩ nao Kenya, bũrũri ũyũ witũ nĩ wa andũ a kwĩigĩrĩra igenyo. Mũndũ arokĩra kahingũra thibitarĩ na keita ngaina. Athogage atumia tu gũthoga tu. Na nĩ kĩgenyo ĩigĩrĩire nĩoĩ ti ngaina. Ũngĩakĩhingũra cukuru na keita mwarimũ na nĩoĩ ti mwarimũ. Ũngĩakeita mũhunjia na nĩoĩ ndirĩ mũhunjia. Ũngĩgeita mũteti na nĩoĩ ngoro-inĩ ona ĩtoro nĩoĩ niĩ ndingĩteta ona kũ. No nĩguo eĩtire. Nĩ bũrũri wa andũ kwĩigĩrĩra igenyo, kĩgenyo, kĩgenyo. Nginya kwĩigĩrĩra kĩgenyo atĩ wĩ mũhiku na nĩ ndĩtie ĩmwe tu. Weigĩrĩra atĩ nĩ wahika. Rĩu nginya nĩ ũcenjetie rĩtwa Facebook ũkongerera rĩa mũndũ ũcio ũrĩa gĩthũngũ. Rĩu ta ũretwo Neema Wili. Na Wili no ngeithia akũgeithirie. Oya na ndoĩ. Kabuti tu. Ketũrore. Nĩ rĩa mũthaka, nĩ ũguo kana nĩ arĩ ũũ? Ndũgĩikare ũrĩa we. Ndwĩre ũcio ũngĩikara ũrĩa we. Na ũcoke wage gũtuĩka flexible. You see, when you are so flexible, nĩũkũhumbwo nguo nginya ũtekũmenya. Ũkĩrĩ mũhũthũ, wĩkĩrĩka nguo. You are very flexible. Kota ngĩũmia moko, nginya wageria kũgucio, nĩ kũregire. Na ũrute bunjo hanini. Ndũrege gwĩkĩrwo. Hey. Ah, thoma rĩngĩ njoki ĩtanaikara thĩ. Nake Saũlũ agĩkĩmũhumba Daudi nguo ciake. Saũlũ na Daudi ndaregire akĩhumbwo nguo wega. Agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe. I wish ndĩna gĩkũbia kĩrĩa gĩakwa gĩa gĩcango mũtwe. Agĩkĩrwo gĩkĩ. Agĩkĩrwo ngũbia ya gĩcango kĩrwo. Rĩu reke ngwĩre rĩrĩa wĩ mũico. Rĩu we. Ah, Njoki, you are hot man. Niwe wĩ irima. Akiwewe uko juu tu sana. Na nĩ kwenjoy ũraenjoywo. Ko tarĩ wona andũ magũcelebrate ũgĩka ũrimũ. No nĩ ta andũ a ngoma atĩ Ngai. You mean njohi yothe nĩ ũraninire? Ma Ngai nĩkĩo tugaga we ma Ngai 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 Ngai. Ciana ciuma cigana? Ai. Kohana atĩa? Ai. Ngai. Ta imagine, what are they celebrating? Ũranina Super 17. Hakĩrĩ andũ me haha na nĩ heroes kwa ngoma. Yani ũgakorwo ũĩ wĩ hero hĩndĩ ũrorete kabu na wĩna andũ marakugĩrĩria nginya matige wakua. Haya nĩguo yani no mire kwa mũthuri. Ngai twakiugaga we mũthuri ũcio no twaugaga we ndũhana ũguo. Ah, ona tuonaga wĩna wana wĩ kũu. Ũgacelebrate gwaku gũgathira. Ciana ciaku ikaga gĩthomo. Na tũrakĩonaga ona kũhika kũrarĩ wana. Makaitu na nĩ atumia marakwĩra. Ta rĩu ngurubu ĩrĩa twarĩ karagita gũtakĩrĩ mũndũ takũmicire. Ũndũ tũmoragia eko Sofia eko Sofia tũkĩrwo nĩ kũhika tũkĩrwo kũhika kwa nakũ. No tũramenya no ũgũcoka. Akana sisi Sofia kana na ithuĩ tigana ihika. Ũgate mũciĩ ũgĩcelebrate nĩ agũrũki. Kana ũguo ndĩrauga tiguo gũthiaga. Ũgũte gwaku ũgĩcelebrate atĩ haya ũkahika. Ngai yani ũrahika rĩrĩa wĩ hot. Ti ndare kwĩhokera mwĩrĩ waku mũndũrũme ũmwe. No. Kũhika no wanjia kũhũ no we. Mũndũrũme ũmwe ati with all this beauty. Mũndũrũme ũmwe. Hai kawe piston, we piston we ũthakagĩra hamwe ũguo. Andũ piston. Ciro ũhike ai. Tiga wana we. Ũhike. Ma ũkarega opportunity. Atĩ ndũkinyĩtie mĩaka ya kwĩhokera mũndũrũme ũmwe thaa ici ũrĩa hot for sponsors. Wambe ũthũkathũkũme. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakĩbatara ũgakorwo ũhana ũrĩa koretwo nĩ wateire mĩguĩ na kĩ? Nake nguo cikũ. Hĩndĩ ĩyo wĩna demand hika rĩo kwĩ hĩndĩ hakinyaga atumia ndĩmwĩra ndĩmwĩraga ũhoro wa ma. Harĩa ũkarutĩra kabuti ga Saũlũ ũgakorwo tiwe rĩu. Andũ magakuona nĩwe. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ageragia nginya kũrũgamio wa ndugu ta matatũ. What? Ugire atĩa? Nginya mũkĩina ũguo yuthi-inĩ mũragia maugire atĩa maya Ngai mũtiona ta ndĩ mũndũ. Nginya me harĩa praise team ici rĩngĩ marera Kamau andũ atĩ acenjie rwĩmbo. Oĩ nĩkĩ arerwo nĩ ambatire Roma. Ma Ngai Kamau ndũnũtaga. Ma ndũrĩ waninũti brother. Daudi nĩ amenyete ndũrĩ waninũti. Hĩndĩ ĩyo ngĩona mũthuri ũmenye wĩ mũnyaka. Kaba kwĩhokaga Ngai. Tiga kwĩhoka iũndũ. Nĩ ngetĩkia wĩ mũnyaka gũkũ thĩ ũngĩrũgamia safari rarĩ kũhe lift. No menye nĩ ũrĩ kĩara. Ũrũgame ũguo hoe safari rarĩ lift ĩrũgame ũkuo. Amenye nĩ ũrĩ mũnyaka. Koguo andũ a mĩnyaka mĩigei thĩ twĩhoke Ngai. Andũ a tũbuti igai thĩ Ndũrĩkĩrie gũthomera rĩu. Rĩu gĩthomo gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩthirwo admin. Nake Saũlũ agĩkĩhumba Daudi nguo ciake. Kĩmũhumba nguo ciake. Agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe. Ningĩ akĩmũhumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango. Nake Daudi akĩoha rũhiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio. Aciari arĩa mwĩ gũkũ ta rorai tũirĩtu twanyu. Ũguo marĩa atakĩrĩ mamarutĩte. Ciana ici citũ irathiĩ njaga gũkũ. Atakĩrĩ mabundithĩtio nĩ anyina. Mahumbĩirwo nguo cia Saũlũ Nairobi. Ehe. Akiuma kwao gĩcagi ainaga Ngai wa thingo Ibrahimu. Icio nĩcio nyĩmbo iria oĩ. Nditiga kuga baba nĩ wega. Icio nĩcio ainaga akiuma kwao. Akiuma kwao nĩ oĩ rũthario. Akiuma kwao nĩ oĩ nyĩmbo cia mĩthamo Gĩkũyũ. Akiuma kwao nĩ oĩ kwarahũra. Agĩũka agĩcenjia agĩkĩrwo ici cia Saũlũ. Angĩraihia hanini rika rĩake rĩkamũũria Ngai, kwani nimeweza kuchapa? Tondũ wanjia gũthira. Nĩ nguo cia Saũlũ. Rĩu hatirĩ hangĩ. Na Saũlũ muoroto wake nĩ ũthiĩ ũringwo nĩ Goliathũ tondũ nginya kũũra ndũngĩhota. Nĩ aramenya wathiĩ ũũ. Kwanja ararigwo nĩ gakĩ gaka gatarĩ karatwarwo nĩ kuga kaumanio. Okire kũngia hana ciũria. Atĩ ndĩraheana kĩ? Kũheana kĩ kũ? Ũhikie we. Na wĩtĩkie Saũlũ arĩ na ngoma nginya rĩrĩa Daudi oragire Goliathũ. Mũtumia ũrĩa eranĩte araheana tũhũ, mandamuneire. Amũrire korwo wĩ mũũragani ũguo ũratua, ũthiĩ ũndehere ikonde cia arũme 100. Ũthiĩ ũrage arũme 100 ũruithie ũndehere ikonde 100. Eke atĩa nacio ke mũrogi? Ufanye nini nazo? Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutithirie Daudi. Na augĩte nĩ tũhũ, no nĩ amũthũire ũthũ mũhithe. We nĩ muuaji, eh? Ũriwa Saũlũ. Coki tonya gĩthaka rĩu. Na amenye Daudi arĩ wa Ngai nĩ acirehire. Kira nacio ũgũra paper bag akĩmũtarĩra 1 2 konde 200. 200. Nĩgetha aneo mũtumia. This can tell you andũ arĩa tũkoragwo nao they are not real. Mũndũ no agĩkwĩra atĩ he kandera ngia mũno no niĩ ndingĩmĩenda. Niĩ ndamũrora ũguo ndĩrona nĩwe mũngĩhotana nake Dorcas, reke ngũikie ho tondũ nĩo ndĩrenda kũhika for now. No nĩ aramenya nĩ mũndũ mũrwaru aragũikia kuo. Aco akandĩkaga thimũ. Kwĩra naona nifaa ni vyema tu upimwe. Arakũhũraga kuo ũguo ka agacoka akamenya harĩa ndagũikia nĩ gĩkuũ-inĩ etereirio maumĩrĩra. No nake Daudi akiuga atĩa? Agĩitĩka kũgeria gũkinyũkia. Akĩgeria gũkinyũkia nĩ ũndũ ndaciĩgeretie. Tondũ ndarĩ akĩra kĩndũ ta kĩu rĩngĩ. Daudi agĩgĩcoka akĩra Saũlũ atĩrĩ. Daudi akĩhũgũka akĩra Saũlũ atĩrĩ. Ndingĩhota gũthiĩ na ici. Ndingĩhota gũthiĩ na ici. Nĩ ũndũ ndirĩ ndaciĩgeria. Kaĩ hatangĩgĩa mũndũ kuga ndikũbora endia ciaku tondũ ndirĩ ndaciona. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu erire mũka wa Potifa, ndĩ mũndũrũme, we mũndũ mũka, ti gũkoma tũtangĩkoma nawe. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe, ndĩ kĩroto ndonirio, njata na mweri cinyinamĩrĩire, ndĩ kĩroto ndonire, itina 12 cia ngano cinyinamĩrĩire, we ndiakuonire. Yes. We ndwarĩ kĩroto-inĩ gĩakwa. Yes. Niĩ ndarota nawe mũkũrũ. Mathĩ. Niĩ ndarota na Kaibo ingĩ haha irogĩa na opportunity ta ĩyo. Ĩngĩ akururĩtie nginya itĩ ĩkaiga mũrango-inĩ. Mũthee ndagacoke. But Joseph is saying, ngoro-inĩ, iroto iria ndarotire ngĩinamĩrĩrwo, ndionete mũtumia ũrĩkũ. Nguo ici ndigũthiĩ nacio. Niĩ ndaciĩgeria. Ici ndigwĩkĩra. Maica mau ũrenda tũikare cirũ, niĩ ndigũikara. Niĩ ndamegeria. Ndacicio ũranjĩra tũthiĩ anga kũ ũtukũ, niĩ ndigũthiĩ, ndirĩ ndaciegeria. Bangi ũranjĩra tũnyue, niĩ ndikũnyua, ndirĩ ndamĩgeria. Maherĩ haerĩ mau ũranjĩra me cica-inĩ, niĩ ndikũgucia, ndirĩ ndamegeria. Maburu bashi mau ũranjĩra tũthiĩ mburu. Twĩna arutwo gũkũ marahingire cukuru. Weka makono hivi kama wewe ni mtu wa college ama ulimaliza form 4, weka makono juu. O me kũrĩa nje, naona wengine hapa. Wetwo bashi icio, mwĩra mũndũ ndigũthiĩ, niĩ ndirĩ ndaciegeria. Tondũ kwanja kũingĩrio drugs inĩ ũkorwo ũndũ very mũndũ ahunjagĩrio ta kũhonoka. Mũthenya ũmwe ndĩ kũndũ gwĩtagwo Lowell, Massachusetts, ndatwarirwo kũndũ nĩ kanda atĩ nĩ gũcerio America, ngĩtwarwo ngoroba ona itamenyaga nĩ cigana kũndũ twagararaga andũ me toro na nĩ thaa 4 cia ũtukũ atĩ ndathiĩ gũcerio America. Harĩa ndaingĩrire hatiagwatirio tawa. Makĩgwatia indo ciagucagio ikaneanĩrĩrio na raini. Airĩtu marĩ hau athũngũ mathaithire tarĩ kĩhunjio. Maja, oh my brother, you don't know what you are missing. You don't know. I wish you can know what you are missing. You don't know. You don't know. If you take this, you go back to Africa, in the streets of Nairobi, you'll see everybody is white. Oh, okay. Yani, urathaithwo gaturirio ndu. Andũ arĩa maingĩragia drugs-inĩ mathaithagwo gũkĩra kũhikio. It's your time to know this. Ũrathaithwo wĩkĩrwo gakuo ga Saũlũ. Tinona mathĩna marĩa wĩnayo? Tĩkĩra tu, ona ĩka ũguo tu, ambĩrĩria na mĩraa. You'll grow gradually. Watch out. Atumia ene nĩguo marutagwo mĩciĩ. Ah, Daudi akiuga ndigũthiĩ nacio, ndirĩ ndaciĩgeria. Nake Daudi agĩciruta. No waruta. Saũlũ ndangĩmũruta no nĩwe ũkũmwĩkĩrĩte. Ndũĩ nĩakua ngoro. Daudi agĩciruta. Agĩkĩnyita rũthanju rwake na guoko. Akĩnyita rũthanju rwake rwa kainda na guoko. Agĩthurĩra tũhiga tũtano tũnyoroku. Agĩthurĩra tũhiga tũtano tũnyoroku. Atũrutĩte karũĩ-inĩ. Atũrutĩte karũĩ-inĩ. Agĩtwĩkĩra kondo-inĩ ka mũrĩithi karĩa arĩ nako. Ona tiga ũguo, teng'era Psalms 144 verse 1. Thaburi 144 mũhari wa 1. Ehe. Tondũ Daudi nĩaramenya hitho nĩkĩo njugire tũtiraikara thĩ ũmũthĩ twĩna inyuĩ haha. Ehe. Daudi nĩamenyete? Daudi nĩamenyete hitho. Ti mbũtũ ya ita na mbarathi, ona kana mũtĩ wa mbara, hootani umaga kwĩ Ngai. Rĩrĩa ũraigua makĩrumia thĩ, mĩkũngũgũ-inĩ warahũke, Jehova nĩ mwena waku, kaũra ita rĩa Afilisti. Jehova arogathwo o we ndũmba yakwa ya ihiga. Ta ndorai kanitha. Jehova arogathwo o we ndũmba yakwa ya ihiga. O we ndũmba yakwa ya ihiga. O we ũrĩa ũmenyithagia moko makwa mũrũĩre wa mbara. Ah, ndĩrenda mũndũ ũrĩa bai mũtigane Biblia cia look at me. Ũrĩa ũbundithagia moko makwa mũrũĩre wa mbara. Ũguo nĩguo Daudi augire. Tondũ let me tell you, dynamics cia ũrĩa mbara ĩrũagwo nĩcio iramata. Atĩ Jehova arogocwo we ndũmba ihiga ũrĩa ũmenyithagia moko makwa mũrũĩre wa mbara. Na tuo twara ciara ciakwa agakĩruta ndathano. Nacio ciara ciakwa nĩwe ibundithagia ndathano. Ndĩrenda woe moko maku na igũrũ rĩu. Ndĩrera Ngai aroruta moko maya mũrũĩre wa mbara. Ĩka ciara ciaku ũguo. Mwathani aronia ciara ciaku ndathano. Jehova arogocwo ũcio ũrutaga moko makwa mũrũĩre wa mbara. Ũrĩa ũnjĩraga rĩu kira, ũrĩa ũnjĩraga haha cokia, ũrĩa ũkwĩraga ĩno rũa na gũkira, ũrĩa ũkwĩraga ĩno rũa na kũhoya, ũrĩa ũkwĩraga rĩu na ndũkahoe na ndũkarie na ndũgeke ũndũ kira, ũrĩa ũkwĩraga ĩno mĩthiĩre kwĩhinga, ũrĩa ũkwĩraga ĩno mĩthomere maandĩko, ũrĩa ũkwĩraga ĩno mĩrarĩre keca. Arogocwo Jehova ũrĩa ũrutaga moko makwa mũrũĩre wa mbara. Tondũ ti mbũtũ ya ita na mbarathi, ti ũrĩa mbarathi ĩkũharĩirio, ti nguo iria Saũlũ ekũnjĩkĩrĩte. Yes. Daudi ndakwĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, mbara ĩno ndirathiĩ kũrũa na nguo ciaku, ndĩrathiĩ kũrũa na mũrũĩre ũrĩa ndutĩtwo. Ngai nĩandutĩte mũrũĩre wa mbara. Nĩandutĩte mũrũĩre wa mbara. And let me tell you something. Ngwĩre kaũndũ kamwe. Ngai ndagakũhotanĩra mbara na maũndũ ũtoĩ. Aca, o mau ũĩ na waneka, o mo. Ndagakũrehera kĩndũ kĩgeni. Ndĩmwĩre kaũndũ. Daudi oraganire na kĩ? Na ihiga na kĩgũtha. Nĩkĩ? Tondũ matukũ marĩa atũire rũru, ithe oĩ nĩ kũmũthinĩkania. Atũire arathaga nyoni na mahiga. Arĩ na ujuzi. Arathĩte nyoni na rĩrĩa mbũri ciahorera, oyaga kĩnanda gĩake mathaa ma mĩaraho, akanjia kũina thaburi. Ĩ Jehova nĩwe igai, akaruta twara gũthaka ngita. Nĩ arutĩte twara twake gũthaka na ngita. Tondũ nĩoĩ kwĩ mbara ĩgoka ĩkahotanwo na ngita, ĩkahotanwo na kĩnanda tu. Rĩrĩa Saũlũ akagũrũkaga rĩ, ngoma ikaingatagwo na ngita. Ũguo Ngai nĩarutĩte twara twa Daudi ndathano, nĩamũrutĩte kũgucio ta, nĩamenyete gwĩka wathi na ihiga. Ta menya tũmaũndũ tũu wĩkaga ũnyararaga, no ũkorwo nĩ tu experience ya ũhotani waku. Yes. areka hau ũguo noguo Daudi ekaga rĩrĩa mbũri ihoreire rĩrĩa ararĩithia koya kĩgũtha koguo na rĩrĩa acemanire na Goliathũ ndanindaga nguo cia Daudi ndanindaga counseling ya Daudi nĩonetio nĩ Ngai mũrũĩre wa mbara ndanindaga indo cia Saũlũ ndanindaga nguo cia Saũlũ ndanindaga ũtarani wa Saũlũ ndanindaga gũkũnjwo nĩ Saũlũ Ngai nĩ auga atĩrĩrĩ Jehova arogocwo we ndomba yakwa ya ihiga ũrĩa ũrutĩte moko makwa mũrũĩre wa mbara na tuo twara twakwa agatũruta ndathano Maneno yakwa nĩ aku Jehova thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti magaita mbara nĩ ya Jehova Kĩrĩa ndamwĩra kaũndũ kamũndũ o kahũthũ mbara yake erutĩire gĩthaka Ngai athakĩte yani Daudi athakĩte na Ngai makaingĩrana makabit atĩ nginya rĩrĩa kuoma mũthenya ũrĩa ũhotani ũtarĩ mwena wa Daudi Ngai amwĩkĩraga magũrũ make ihenya agathiĩ ta thwariga na nginya rĩrĩa ita rĩa Daudi rĩahũragwo we ndahutirio nĩho augaga atĩ nĩ ũnjohaga mũhotoro wa ũhoti na rĩrĩa rĩngĩ ũgekĩra magũrũ makwa ihenya ta thwariga ya mũgoma ngahota gũcomoka Ngai nĩ athondekete Daudi mbara ya Daudi ndiarĩ ya gũteithio nĩ Saũlũ I came here today to preach to you tondũ mwĩ mbara-inĩ kuma rĩrĩa mwaciarirwo ĩngĩrekera gũnengera Ngai moko maku akũrute mũrũĩre tigana na masaũlũ marĩa me maica-inĩ maku you think they love you they don't kũheo nguo nĩ kũninwo kengwĩra kaũndũ Samuel wa mbere 24 verse number 4 the Bible says hau nĩho ndĩrenda kũwaindĩra up Ngai aromũhotanĩra mbara cianyu iria cia kũhotana na tũnua aromũhe ciugo iria cia kũhotana na mahoya aromũhe ũhoti iria cia kũhotana na rwĩmbo aromũhe mahoya tondũ Ngai nĩwe ũĩ o mbara ĩhotanagwo atĩa Ĩũnjohaga mũtoro wa ũhoti nĩguo ndikakũninwo ĩũhaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma ĩũnjohaga mũtoro nĩguo ndikakũninwo ĩũhaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma Ũcio nĩwe Daudi As I finish Ngai aramũhe ũhoti wa kũrũa mbara aramũhe dynamics cia kũrũa ngoma ya mbara ya poverty mbara ya mĩrimũ mbara ya gũthinĩkanio mbara ya kũhenererio mbara ya kũnyararwo arobundithia moko maku mũrũĩre na acoke abundithie twara twaku ndathano Daudi akĩrega maũndũ ma Saũlũ nĩ amenyire ĩno nĩyo thũ ya mbere and you don't love me and whatever you are telling me you are misleading me you are giving me your ideas na nĩ thũ andũ acio makũhea nguo ciao finally macoka makauga ũrĩa magũteithĩtie nĩ atĩ itamwĩkĩire ona nginya hĩndĩ athiaga mbara rĩ ka nguo icio arĩ nacio ciarĩ ciao na githĩ ndathire agĩkuĩra kũgĩ na nguo ciakwa ũcio nĩguo arĩ muoro Ndothomera Jane 1 Samuel chapter 24 verse number 4 verse number 4 Andũ a Daudi magĩkĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova akwĩrire ũũ nĩngũkũrekereria thũ ciaku tathiĩ kahora Jane kanitha nĩngwenda mũndore haha atĩ ũmũthĩ tũrauga ũhoro warĩ ũmũthĩ tauga ũmũthĩ ũmũthĩ tauga na gĩthũngũ today uga na Kiswahili leo today The Bible, when Bible is talking about the day that is called today, you should know it's now. Amen. Now. Today means now. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova akwĩrire ũũ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova akwĩrire ũũ nĩngũrekereria thũ yaku ndĩmĩneane moko-inĩ maku nĩngũrekereria thũ ciaku Ndĩcineane moko-inĩ maku. This is what we call victory. This is what we call victory. Ti rĩrĩa mũkarũa na thũ, nĩ rĩrĩa thũ ĩkaneanwo moko-inĩ maku. Ehe, nĩgetha kĩ? Ũmĩke o ta ũrĩa ũmĩke o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Waneo thũ, Ngai ndakwĩraga ũrĩa ũgwĩka nayo. Ũrenda ĩgũkue, ĩgũkue ũguo mũgaikũrũka. Nĩwona mũndũ wanaria ndeto ciaku akũnyararaga kũhũthia. Mũthenya ũrĩa Ngai akaneana victory moko-inĩ maku, wende agũkue, agũtwara nginya taskis wĩ mũgongo, woyage indo ĩtindĩkĩte gakabu nawe ũroya wĩ mũgongo. Ngai ndagakũria tondũ arauga wĩke nayo ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Na nĩkĩo ndakũra Samson anyitwo nĩ thũ, makũraga ritho rĩmwe makagucia begi to mareka ũrĩa mekwe moka makũra rĩrĩ rĩngĩ magetia kane, magĩcoka makĩmũtwara Gaza akahuhage ngano akĩinagĩra ageni. Thũ rĩrĩa Ngai arĩcinia na moko-inĩ maku, ĩka nacio ũrĩa ũkwenda. Na Biblia yuga ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai akwĩrire atĩrĩ, nĩngakũnengera thũ yaku moko-inĩ maku, wĩke nayo ũrĩa ũkwenda. Ũmũthĩ nĩguo ngakũne victory. Hĩndĩ ĩrĩa yothe waneo thũ, you are given the victory. Ũmũthĩ Ngai aromũnengera mĩrimũ moko-inĩ manyu. Ũmũthĩ aromũnengera poverty moko-inĩ manyu. Mwĩke nayo ũrĩa mũkwenda. Aromũnengera marũni moko-inĩ manyu. Mwĩke ũrĩa mũkwenda. Aromũnengera kũhũthio moko-inĩ manyu. Mwĩke ũrĩa mũkwenda nakuo. Tathikĩrĩria ndĩmwĩre kiugo kĩa mũico. Ngai angĩenda gũgũtua hero, agũtuaga hero wĩ mũciĩ. Judges chapter 4 verse 19, mũndũ wetagwo Sisera ateng'eririo agĩtonya nyũmba kwa Jaeli. Ta imagine, Jaeli ndahĩtĩte Sisera. Jaeli ndahĩtĩte Sisera. Jaeli nĩ mũtumia e mũciĩ agĩka errands ciake cia nyũmba, nake mũndũ ũcio mwerũ Kayore nĩ mũndũ mũũru, ateng'eretio nĩ ita rĩa Isiraeli, ateng'erete akanoga, akĩona mũciĩ kwa Jaeli, akĩririkana marĩ family friends, akĩingĩra kuo, akĩmwĩra hitha, akĩmũingĩria hema-inĩ, agĩkoma. Nĩ ũndũ nĩateng'erete mũno akĩhumbũria, akĩmũrehe maĩ ma kũnyua. Jaeli akĩmwĩkĩrĩra iria imata rĩarĩ gĩtete-inĩ, oka amwĩkĩrĩra iria akĩnyua, nĩ ũndũ wa karia kũmata, Sisera agĩkoma. Rĩrĩa akomire, roho wa Ngai akĩra Jaeli, ũmũthĩ ndagũtua mũnene wa ita, ũmũthĩ ndagũtua hero, ndagũtua cerebu, ndagũtua star, tondũ ndakũrehera thĩ nyũmba, no na ndĩikaire thĩ ĩ toro, ona ndĩrĩ na matharaita ĩ toro, na tiwe wamĩteng'eria nĩyo yerehe. Kĩrĩa ndakũhe rĩu no victory. Wĩke ũrĩa ũkwenda. Take over the victory. Arĩa mamũteng'eretie, they are not sung, matirĩ mainwo. Arĩa mamũteng'eretie, they are not declared heroes. Arĩa mamũbuthũrĩte matietarirwo handũ, no arehirwo nyũmba amũragĩre kuo. Jaeli agĩthiĩ agĩcomora higĩ, higĩ nĩ cuma iria igathaga hama, agĩthiĩ akĩmũkora akomete ũũ, no mũrĩngĩti eheririe, akĩigĩrĩra higĩ thikĩrĩrio, akĩmũhũrĩra na nyundo, ĩgĩtũrĩkania mwena ũyũ ũngĩ, ĩgĩthecerera thĩ. Akiuma nja akĩanĩrĩra, akiuga ũhotani wa Isiraeli nĩ hĩndĩ waneanwo moko-inĩ maitũ, amutho yanyu rĩ ĩyahekomie. Ndahoya ũmũthĩ atumia priesthood na athuri, Ngai arorehe ũhotani nyũmba. Ngai aromũrehera ũhotani nyũmba. Hallelujah. Ũhotani ũroka harĩa ũkoragwo. Ũhotani ũroka kioski-inĩ yaku. Ũhotani ũroka nduka-inĩ yaku. Ũhotani ũroka biacara-inĩ ciaku. Ũhotani ũrorehwo. Hallelujah. Hey! Without struggle. Okire na agĩkoma. Kũrĩ andũ Ngai egũtua njamba haha tũtarĩkĩtie mwaka. Kũrĩ andũ Ngai egũtua njamba haha mĩeri 3 ya mbere ya mwaka mwerũ. Kũrĩ andũ Ngai arareherera kĩũndũ kĩa endia ũtacorire, kĩa endia ũtathĩnanirie nakĩo, kĩa endia kĩaremete andũ angĩ, kĩũndũ kĩgeretio nĩ andũ angĩ, gĩteng'erio gĩtonye gwaku, na wona gĩatonya gwaku, victory will be yours without struggle. In Jesus' name. Ngai wa Jaeli arĩ o muoyo. No akũrehere Sisera nyũmba. Nĩ ũteng'eranĩtie na maũndũ, nĩ ũhĩngĩcĩtwo nĩ Daudi ihinda inene, nĩ ũstragorete ihinda inene. Now victory is coming. Jehova arakũnengera ũhotani moko-inĩ maku. Nĩ mwaka tũrarĩkia. Niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ maigana mawĩkĩrĩte hinya, ndiũĩ nĩ maigana makũgemeire, ndiũĩ nĩkĩ ũngĩrũgamia warie ũhoro wakĩo mwaka ũyũ, no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ thikũ 28 icio ndigaru, no arehe Jaeli gwaku nyũmba, no arehe Jaeli gwaku nyũmba. Ona mwaka Aikairie thikũ ithatũ no arehe Jaeli gwaku nyũmba we ũmũhũrĩre ihinga mũtwe ũhotani no ũgũkore gwaku. Yes. Hallelujah. Rĩtwa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthingo nĩguo meruake moranĩra makahonokia mĩoyo yao. Daudi nĩamenyete hitho Mũtino ya ita na mbarathi ĩni ona kana mũtĩ wa mbara ũtani umaga kwĩ Ngai. Ĩni Daudi nĩamenyete hitho Ti moto ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara ũtani umaga kwĩ Ngai. Atĩrĩrĩ, Daudi auga Ngai wakwa arogocwo o we ndũmba ya ihiga ũrĩa ũrutĩte moko makwa mũrũĩre wa mbara nacio ciara ciakwa agaciruta ndathano. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, kandi cia gwĩta andũ State House cikĩandĩkwo ya Danieli ndĩandĩkĩtwo, Danieli ndetĩtwo, no nĩ gwokire maũndũ rũthingo-inĩ o marĩa mbara ĩyo kũrũa ĩbundithĩtio Danieli atĩ maũndũ marĩa meyandĩkire rũthingo-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtaũra tiga Danieli. Ona kandi ĩtandĩkĩtwo invitation ya Danieli ma nĩekorire State House ndamũikĩria hocio atĩ nginya kũrĩa mũtetĩtwo ũhotani ũmũkorage mĩciĩ. Amen. Ti mbarathi na ita rĩa Misiri ĩgatũma makahotana na ti ũũgĩ kana hinya wa andũ na nĩ roho wa ũrĩa. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa maremirwo nĩ gũtaũra othe makiuga Danieli agĩrwo agĩrirwo mũciĩ. Andũ aitũ ndĩraria ũhoro wa mũciĩ. Danieli agĩrirwo mũciĩ agataũre maandĩko. Kwĩna andũ mekwanjia kũgĩrwo haha nĩgetha mageke maũndũ. Ndatangatha mwaka ũyũ ũtanathira kĩrĩa Ngai ahithĩte thĩinĩ waku kĩroimĩra rĩu, kĩroimĩra rĩu. Ngai arokũruta mbara. Ti mbarathi na ita rĩa Misiri ĩgatũma makahotana na ti kana ũũgĩ wa andũ no nĩ hinya wa ũrĩa mũtheru. Apotika Masaria, I want to write it up. Jaeli akorwo nĩ Sisera mũciĩ atuĩka ahiro nginya gũkĩra arĩa mekũmũhĩtaga na mekũmumbuthũrĩte. Ngai aroatha andũ maumbuthũre ũtoria waku handũ merĩte nĩ wao we ũgũkore mũciĩ. Yes. Amen. Amen. Ihoya rĩakwa rĩa kerĩ, Ngai arokwamũrania na arĩa mahana Saũlũ Yes. makuonagia ta makwendete Yes. no nĩ mũthiro waku maharĩrĩirie. Ngai arogũteithia kũruta nguo cia Saũlũ Yes. nĩgetha ũikare wĩ we ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga. Wa kana, Ngai aroruta moko maku mũrũĩre wa mbara Yes. natuo twara twaku rĩ atũrute ndathano. Amina. Nĩgetha andũ makũria warutire kũndũ ũyũ Yes. ũkamera Ngai nĩarutĩte moko makwa Yeah. mũrũĩre wa mbara natuo twara twakwa Yes. atũrutĩte nginya gũtara mbia Yes. atũrutĩte nginya gũtara mbeca Yes. atũrutĩte nginya gũtara ing'otore Yes. namo moko makwa akamaruta wonjoria Yes. nĩamarutĩte biacara Yes. nĩ Ngai wonetie moko makwa gwetha indo Yes. na nowe wĩkĩrĩte magũrũ makwa ihenya. Yes. Ngai witũ aromũteithia. Amina. Tondũ it's a time for war. Can I tell you something? Andũ arĩa mateng'eraga tondũ ndarĩ ũmwe wa arĩa mateng'eraga mũndũ acipeaga energy nĩgetha arĩrĩkia nayo na ũkarora andũ arĩa mateng'eraga mahenya maita maingĩ harĩa akĩrĩkia nĩho ateng'eraga mũno. Ndamũhoera roho wa gũ-sprint. Ngai arotũma mũ sprint na speed. Yes. Ngai arotũma mũrĩkie mwaka ũyũ mũrĩ akenu. Ngai arotũma mũrĩkie na gũcanjamũka. Yes. Ngai arotũma mũrĩkie na ũtoria. Yes. Ngai aromũnengera mũthenya ũyũ ũrĩa ũrĩa oigire atĩrĩ nĩnganeana thũ cianyu moko-inĩ manyu mwĩke nacio ũrĩa mũkwenda. Arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ndagarũra mũrimũ rĩu wĩ under your command. Yes. Arĩa mahinyĩrĩirio nĩ thĩna, thĩna wĩ under your command. Yes. Arĩa mahinyĩrĩirio nĩ poverty, poverty is under your command. Amen. Arĩa mahinyĩrĩirio nĩ kũmenwo, rejection is now under your command. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. I say in Jesus' mighty name. Amen. Thũ cianyu iroka moko-inĩ maku. Na nĩgetha tũrĩugaga ĩ Jehova ndũkanareke njonoke kana ngenererwo nĩ thũ. Cirehe moko-inĩ makwa. Bring victory in my hands. Stand on your feet. Stand on your feet. Ndenda wambararie moko maku na igũrũ merĩ manengere Ngai. Lift up your both hands and give them to God. Tell God, Father, teach me, teach my hands how to fight. Teach my fingers about the war. Fundithia moko makwa mbara na tuo twara twakwa turute ndathano. Fundithia mbara ya biacara, fundithia mbara ya muturire, fundithia guikarania na andu, fundithia mbara cia kiroho, fundithia mbara cia kunyururio. Teach me how to fight. Teach me how to fight. Give me the victory. Give me the victory. Weka mkono yako chini. My worry and my question is the results. If you can declare the results now. Cihana atia? Maumĩrĩra mahana atia? Twarugire January, twĩ haha December. Maumĩrĩra nĩmo ndĩrenda. We ũngĩtarĩrwo ũngĩrĩtĩrwo kĩ? Did you perform well? Average? Good? Best? Pass? Credit? Mwĩkũ? Amwanyu nĩ njũĩ nĩ atindĩke zero. Zero. You didn't earn any, you didn't get anything. You did. Again, thaa ici nĩ ahotani piũ and they know. Ũrĩa ndaingĩrire January hana tiguo hana, ngĩmatia nĩ nyũmba menacio, ngĩmatia nĩ ciana menacio, angĩ marĩ andũ amene nĩ etĩkĩrĩku, angĩ matirĩ andũ marĩ na favor, they have it now, angĩ matirĩ mawĩra nĩ marĩ. Na kũrĩ nginya thaa ici me thĩinĩ wa wind of confusion, metereire cianithi. Nginya thaa ici matiũĩ kana nĩ ahote kana nĩ ahotani, metereire kura cia nithi na cia Juja. Cianĩrĩrwo mamenye kĩauma kĩhana atĩa. Na angĩ merĩ ndĩkũhenania atĩ nĩ kĩiye. Where are you? Are you in the confusion? You don't know whether you won? Have you won? Do you have anything? Kadona muoyo? Any achievement? Bara igukinyetie ha. He bara winite ini. Daudi arĩ na bara igĩrĩ ya mũrũthi na ya ciba, na ya nduba. Do you have any war that you have won? If yes, thank God. Akoitire irathira. I want to tell you something. Thikũ ici 2080 nĩ njiganu victory. Listen to me. They are enough for victory. They are enough for testimony. Yes. Na nĩngũcokera o rĩngĩ tondũ gũcokera mbũgũ ti gũkĩga. Jaeli atindĩte gwake mũciĩ ta atumia arĩa angĩ. Akĩhũra nguo, agĩthura mboco, akĩanĩkaga mĩrĩngĩti ya ciana, akĩrugaga ta atumia arĩa angĩ. Akĩona Sisera okĩte. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai no atũme ũrĩ o mũciĩ arehe Sisera o hau. Na akĩarute moko maku mbara tondũ no arehwo na moko maku matiĩ kũrũa. Hama cuma iria igathaga hama. Wĩra waku nĩ gũcomora na woe nyundo. Sisera torohũrĩra haha. But angĩkorwo moko maku ti marute mbara, ona opportunity ĩngĩũka, you will still lose. Andũ aingĩ matete opportunity tondũ nĩmerĩte Sisera okire ainũke. Sisera kwagĩrĩirwo kũgũthwo wareka akĩithie. Amwe magĩte opportunity pride ĩgakũgiria. Amwe magĩte opportunity nguo cia Saul ikagirio thiĩ. When the opportunity comes about you, ĩra Ngai we fundithia moko makwa mbara ona twara twakwa tuonie ndathano. The opportunity is here. Angĩ nĩ ũrimũ. Ndĩ mũrahe kanda ya gwitũ yatũire hoyaga Ngai amĩhere wa ndereba ĩkĩona wĩra wa kambuni ici cia kwenja maĩ na akĩrwo ripoti by thaa thita by thaa inya the following day. Aumagarirwo nĩ mũka stage mũkagĩtinda mũnyitĩte ngari arũgama kamũra Ngai sita ati ma Ngai rĩmwe nĩ gũthiĩ rĩu kũnjĩra ũrĩ nina mweri ũgĩgoka Ngai reke ĩyo ĩthiĩ ngari no nyingĩ reke ĩyo ĩthiĩ ĩgakũra thaa mũgwanja nĩro maririkanaga appointment yuma thaa inya. Ũcio wĩtagwo ũri wendo ndũrĩagwo ona ũthaka ndũrĩagwo. Mũndũrũme ũtekumĩra gũthũkũma no mũndũ mũkarĩraga iria kanĩrĩria ũguo ritho rĩrĩ rĩngĩ ũkĩ makendia. No ĩkorwo ndaumaga indo icio na thakara tigana nake. Mwĩra Abidjan ti kũndũ kũraya nokũ no kũ Africa. Tiga gũte opportunity nĩ ũrimũ. Atĩ rĩu Pastor Mũrĩithi woneka wĩra South Africa atĩ ndũgũthi tondũ wĩna mũtumia na mwana mũnini. So rĩu ũikara haha nĩgetha ũgucie mwana anenehe. Nĩ kũgucia mũgucagia magũrũ na mũtwe mũnyitanĩire kaneneha. Ndũmwĩra gucagie na neighbor. Ndũhũre werũ mũthuri ũyũ. Ũthaka wa mũndũrũme nĩ kĩrĩa kĩraigua mondo. Ona thauti ya mũndũrũme ũraigua mwanaume nĩ sauti. Arũme arĩa magambaga nyũmba nĩ mũndũ wĩna kĩndũ mondo. Gamba ũtarĩ ũkũringwo ta kĩihũ gĩa kĩndũ. Tageria kũgamba kũu ũtarĩ kĩndũ wone ũrĩa hokaga. Kũgambagwo nĩ mũndũ wĩna kĩndũ. Tukanuge atĩ wa mwanaume nĩ sauti ici nĩ mũndũ wothe ũgambaga. Ngai arohe arũme arĩa megũkũ victory. Na mĩtego yanyu ĩnyitie. Amen. In Jesus name. Amen. Ndũgetĩkĩre ũcongratulate nĩ andũ mahumbĩre kĩrĩa ũiguaga. Kũrĩ andũ meinegene-inĩ rĩingĩ nginya matingĩigua Ngai. Inegene-inĩ rĩrĩa ũtindaga na ũrĩa ũtinda nao matingĩreka ũigue Ngai akĩaria. It is the place is too noisy. Kũrĩ abungwa marekereirio bũrũri-inĩ ũmwe wa Middle Africa. Makĩrekererio njera na nyamũ ĩtagwo presidential amnesty. Rĩrĩa anene a borithi mamenyire thigari cia njera atĩ mũthamaki ũroka kũrekia andũ othe mainũke, moranirie nũ ũrĩtũhũragĩra nguo, nũ ũrĩtwaraga ciana cukuru, nĩa marĩtũmunyagĩra mboco, nĩa marĩhũraga mbembe, wĩra ũcio ũrutagwo nĩ abungwa, nĩa marĩtũgutaga gwitũ. Njera gĩkohwo andũ angĩ nĩrĩ magĩthiĩ mũcemanio makĩranĩra kĩi twĩcirie ũrĩa andũ aya matekũrekio. Idea yokire the best thing nĩ kũgiria maigue presidential speech. If you bar them from hearing the president, they live here. Mathire makĩmethera manyanga na ciĩgamba iria ciĩkĩragwo magũrũ na manyanga na tũyamba makĩnengera kila mũbungwa. Magĩcoka makĩra president nĩ aroka na ndendaga itherũ na vuvuzela. Mũthamaki angĩona ũtekũmugĩrĩria nĩ ũkuohwo rĩngĩ. Rĩu rĩrĩa mũrĩona arũgama oya guoko mũhuhe vuvuzela na mũgambie manyanga atua kwaria mũgacelebrate. Ona uga wananchi mũtikarekerekie wananchi nĩ arakaraga narua mũkagambia indo ici. Rĩu mũthamaki okire kũmarekia rĩrĩa arũgamire kuga ndugu zangu na ndarekire zanguni makĩhuha indo na manyanga na ciĩgamba go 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 akiuga nĩ ndamũrekia. Matiaiguire, matiaiguire. Arekire speech agĩkũnja speech akĩingĩra motokendi yake agĩthiĩ. Magĩcoka mũndũ harĩa akoragwo ũrĩa ũtũgũtaga agĩthiĩ gũtũgũta, wakũruga ngima agĩthiĩ kũruga ngima, akũiriga agũtũgũta kaiyaba. No nĩ arekie. Most of you nĩ arekie nĩ Ngai no mũtingĩigua tondũ wa maũndũ marĩa me mũtwe. Ndeto ciene, mũceneneko, mũhahĩ, ungumania, ũiru, njukũ, mahoya ma ũrogi wa kĩroho, spiritual witchcraft, hatred, kũnyarara, gũtua arĩa angĩ mata, kũhũthia arĩa angĩ, meciria evil full time nginya Ngai angĩkwĩra thiĩ nĩ ndakũrathima, you cannot hear him. Ũharũkĩtio nĩ Saũlũ ngũbia ĩkahumbĩra nginya matũ, ndũngĩigua kĩndũ. Ona ũngĩkĩrwo magũrũ maku ihenya ta rĩa thwariga ndũngĩthiĩ tondũ igoti rĩa Saũlũ rĩturumĩte thĩ. Ĩrũhiũ rwa Saũlũ kaĩ rwaiganaga atĩa na mũndũ ũcio arĩ mũndũ mũnene mũno. Saũlũ was big, height yake yarĩ nene mũno. Anengerete Daudi rũhiũ rwa Daudi, ona rũhiũ rwake Daudi akoha njohero, ona atua gũkũra rũhiũ rũgĩthecire thĩ. Ona ona tũkĩgoca Ngai wonage angĩ marũngiĩ katarĩ kũritũhĩrwo nĩ nguo cia Saũlũ. Nguo ina kiro nyingĩ ndangĩhota kũrũga na cia Saũlũ, no arutire inene Ngai. Ndangĩhota atĩ athuri magatiga marũgĩre ngĩ, ndangĩrũga. Nguo cia Saũlũ iturumĩte thĩ, rũhiũ rwa Saũlũ rũthecete thĩ, ngũbia ya Saũlũ ĩmũhumbĩrĩte nginya maitho ndangĩona Ngai. Na nĩkĩo maũndũ-inĩ maingĩ ũngĩgakora nduonaga Ngai, wonagwo mahĩtia na mathĩna. O harĩa wathiĩ no gũ-criticize no kũhũra, ũkamenya maitho maku nĩ mehumbĩrirwo nĩ Saũlũ. Nĩkĩo ũtangĩona ũndũ mwega, ũcaragia wega ũru wega-inĩ tondũ wĩ covered. Ngũbia ya Saũlũ ĩ haha. No no wĩre Ngai ũmũthĩ, nduta moko makwa mũrũĩre wa mbara, bundithia twara twakwa ndathano, ũmenye ũrĩa ũrĩrũaga mbara. Ona gũkĩhũthagĩrwo violence, kwĩ mbara ingĩ tũrũa hatarĩ violence. Ũngĩigua gwaku gũgĩtuo mũrango mũndũ magana njũgũma kana ithano kana nyundo no ũngĩrũmwo nĩ umbu ndũngĩgũtha na nyundo bara ingĩ irwagoka ho tondũ namenya nĩwe kwĩumiza. It's not every war that require violence. Today, my prayer is that God will make it your day of victory. Ngai arokonene ũhotani. Ano wega gũkũranaga mahinda. Ndonire mũndũ ũmwe mũtongoria etuĩte Mũamerika tondũ kwĩna ageni nginya agĩta President Kenyatta. Kũmenya mũrũĩra wa mba no nginya ũmenye where you are doing what. Ũngĩtua gwĩka ũhiki tũkorokere gũkũgĩra wĩ mũhiki tũgũkore mũgũnda na gambuti na thumu. Ũhiki nĩ wa atĩ? We ndũĩ mũrũĩra wa kĩ? No nginya ũmenye o handũ ũrĩa haikaragwo. Tũtingĩroka kwanyu ucikũ na ngari mũcabara atĩ gũkũgĩra tũgũkore ũkiuma rũĩ. Ũhiki ũcio nĩ wathira. Andũ arĩa mareka ũhiki meharagĩria kwenjwo no ti nderu mareraga. Ndirarera nderu cia gwĩka ũhiki. Ca ithiaga otherwise. The other way. Ona ũkoragwo ũgĩtarĩrĩra njuĩrĩ ũkathi kwenjwo the previous day nĩrĩo no ti atĩ hĩndĩ ũrarera njuĩrĩ ĩrĩa ũgakorwo nayo ũhiki-inĩ. No nginya ũhũthĩre mũtwe wega. Menya mũrũĩre wa mbara. Ĩra Ngai bundithia mũrũĩre weno. Ndikũrũa style ya Saulu. Ndikũrũa style ya arata. Ndikũrũa na ideology cia andũ. Kĩrĩa wanyonirie rĩrĩa ndĩgĩa na time nĩ ndĩkũbundithia kaũndũ. Ngai anyitire Musa ũguo akĩmwarĩria wega mũno. Akĩmwĩra thikĩrĩria. Hema ya gĩtũngano tondũ Musa akire kĩ? Tabernacle. Hema ya gĩtũngano ĩrĩa ũgũthiĩ gwaka ũgaka na pattern ĩrĩa ndakuonirie kĩrĩma-inĩ. Tondũ ibuku rĩa Ahibirania nĩguo yugaga. Remember to do it according to the pattern that I showed you on the mountain. Nĩkĩ ndatũma Ngai akwĩre ũguo? Ũregere harĩ kĩoneki gĩaku na idea yaku na ũrĩa ũĩ. Tondũ divert nĩ wathira. You cannot be me. Niĩ ndingĩtuĩka we. We ndũngĩtuĩka niĩ. Twethe tũrathimĩtwo na iheo mwanya mwanya, reke mũndũ arũgame harĩa yake twetereire.